Tũmahatha tũtano twa Nakuru tũrĩa tũrahurũkire nĩ tũhurũkirio mũthenya wa ũmũthĩ at Nakuru South Cemetery, kũrĩa famĩlĩ na arata a famĩlĩ ya Simon na his wife manyitanĩire na gũkorwo makĩhurũkia twana tũtũ, na nĩ mathiko makiuma na kĩeha na ruo rũingĩ mũno. Famĩlĩ na arata arĩa megwĩkinyĩtie kũũmĩrĩria na kũnyitanĩra na Simon na famĩlĩ yake makĩihũrwo nĩ kĩeha na maithori maingĩ mũno as they said goodbye and laid to rest the five angels. Na the mother couldn't be able to attend the burial, ndanahota gũkorwo agĩkinya mathiko-inĩ. Nĩ ũkiũĩ nĩ hĩndĩ aragĩkoretwo atanahĩrwo na twana tũtũ, and also the emotional pain, nĩ ruo rũnene mũno kũrĩke, na ndanahota gũkorwo agĩkinya mathiko-inĩ. But the dad was present, anyitĩrĩirwo nĩ arata ake, colleagues wĩra-inĩ na and also friends, na andũ othe a Nakuru arĩa mahotire gũkorwo magĩkinyia kũnyitanĩra na Simon na famĩlĩ yake as they laid the babies to rest at Nakuru Cemetery, Nakuru South Cemetery. Na the babies were all buried in one casket, na ona igongona rĩa mathiko onarĩo rĩtabanĩirio o kũu Nakuru South Cemetery. Na the babies were finally laid to rest. O rĩngĩ our deepest condolences to the mom, to the dad. Ngai arothiĩ na mbere kũmomĩrĩria, na may the babies rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.